nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ na nĩ twaingĩra tabarĩra-inĩ ĩngĩ thandĩ cia kiumia. Martin Mũnene nĩ niĩ ũrĩa mũndũ gwĩtwo Gĩcimo Joseph augire egũka, na tũgũkorwo tũgĩcokia maitho maitũ na thutha kiumia gĩkĩ na kĩu kĩngĩ, onokorwo kiumia kĩu kĩngĩ tũtionanire tondũ gwakĩrĩ na thigũkũ ĩrĩa twakĩririkana gũkua na kũriũka kwa Jesu Kristo. Ngwĩhoka we na famĩlĩ yaku na andũ anyu nĩ mwakenereire, no kiumia gĩkĩ onakĩo gĩkoretwo na ũteti muhiũ mũno. No mũthenya ũmwe wa thikũ ici nĩguo ũrakuĩte mbũri ta tha, na ndĩrenda tũkorwo tũkĩrora maũndũ mamwe marĩa marakorirwo makĩhanĩka. Gĩcimo Joseph na Mheshimiwa Sicily nĩ makorwo makĩarĩrĩria maũndũ mamwe marahanĩkire kana mahanĩkire mũthenya ũcio, na niĩ ndĩrenda tũkorwo tũkĩrikĩra hanini makĩria ũhoro-inĩ ũyũ. Gĩcanjama nĩ kĩakorirwo gĩkiumĩra mathiko-inĩ macio kana igongona rĩu rĩa kũririkana Mheshimiwa, na ũndũ ũrĩa wakorirwo ũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ nĩ kwarĩ na ũrugarĩ nginya mbere ya mũthenya ũcio, tondũ gwatuĩkĩte mwena wa thirikari kwĩna atongoria ũtarenda makorwo magĩkinya, na mũno mũno atongoria a mũng'ethanĩro matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua. Program ĩrĩa kana wa mũtaratara ũrĩa warutĩtwo nĩ thirikari wa kuga ũrĩa mũthenya ũcio ũgũkorwo ũkĩhuana, hatirĩ handũ Gachagua arie, na koguo mũthenya ũcio wagĩkinya nĩokire na andũ nĩ makenereire gũka gwake, na nĩ gũkĩrĩ ona arĩa makenereire president gukorwo ekuo. No Gachagua nĩ akorirwo ambire agĩtwo arie nĩ Mheshimiwa ũgwĩtwo Kwenya, no akĩrega gũthiĩ, agĩeterera nĩgetha aria ũrĩa ũngĩaririe thutha wake, no mũnini wa president Kithure Kindiki na mũndũ ũgwĩtwo president William Ruto no mangĩaririe tondũ ũrĩa nĩ ũndũ ũrĩa mũtaratara wahuanaga, na gũkorwo agĩtwo mbere andũ amwe marauga warĩ mũbango etwo mbere nĩgetha angĩaria gũkorwo na andũ angĩ mangĩmũcokeria mbere ya president arũgamĩte. No president no rĩrĩa Gachagua ahirwo mweke agĩtĩkĩra aria, no mũnini wa president wakorirwo akĩaria thutha. No nĩ maũndũ marĩkũ augire? Acokire na thutha akĩoya mweke, na nĩ mweke etereire mũno tondũ matirĩ macemania na president ĩmwe kwa ĩmwe, na akĩmwĩra wa mbere ndakenirie nĩwe kũmũingata, na akĩmwĩra ona amũingata na amweheria wĩra-inĩ wake he handũ atangĩhota kũmweheria, na oho akĩmwĩra ona gũthiĩte ũrĩa gũthiĩte we thaa ici kana Gachagua kahinda-inĩ gaka nĩwe ũrĩa wĩna mũthingi wa ũtongoria, na nowe wĩna uge mũnene mũno gũkũ gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ. Reke tũkorwo tũkĩigua mĩario ya Gachagua ikonie uria mekanire na president. Sisi tukikuchagua wewe, huku unaitwa Kamau, huku unaitwa Joroge, ulikuwa unaitwa William Kipchirchir Arap Ruto, si ndio? Na tukaupatia kura za wewe, unasimama juu ya gari ukusema sisi ni wakabila, unatuumiza kwa roho. Ulinitoa kwa ofisi, lakini kunitoa kwa roho za hii watu ni kibarua. Kunitoa kwa roho ya hii watu ya mlima ni kama kukata miti ya mugumo na wembe. Haya, na mũrĩa aratũtereba mũtheri Jina Mwaũra aranjĩra egũtũtwara ihenya ũrĩa Gachagua arauga egũteng'eria president William Ruto. Gachagua tarĩtie mwanake ũyũ wĩ haha ũgwĩtwo Senator Methu arũgamire wa mbere akiuga we nowe Methu, na akiuga ndũgwĩria kana Methu ndacenjetie. Na ririkane he hĩndĩ president William Ruto na mũtongoria ũyũ marĩ arata mũno kĩũteti, no president nake rĩu thaa ici matirona na maitho, akiuga atĩ kana augire gĩtũmi kĩa mbere nĩ gũkorwo ciĩranĩro cia president itirahinga, no he ciugo augire ikĩhahũra andũ, tondũ Methu augire niĩ no ngũtĩe no gũgwĩtigĩra ni maheni. Reke tuigue mĩario ya Methu. Mimi ninakuheshimu sana, na kuheshimu kama rais wa Jamhuri ya Kenya, na kuheshimu kama amiri jeshi mkuu, na kuheshimu kama mzazi, kwa sababu watoto yako ni warika yangu. Lakini hata kama ninakuheshimu Mheshimiwa Rais, jambo moja tu ujue, na kuheshimu lakini mimi sikuogopi. Kazi yetu sio kuja hapa tu ati kukupigia makofi. Kazi yako ni kukuja tu ati kukupigia makofi. Ni mzuri tunakukumbusha mahali haijafanywa.
Mĩario ya Senator Methu na mĩario ya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ maũndũ makoretwo makĩarĩrĩrio mũno kuma mũthenya ũcio. Angĩ makauga Senator Methu nĩ agĩire president gĩtĩo, no angĩ makauga aca amwĩrire oma. Na nĩ tuonete ona rĩrĩa President William Ruto arĩ mũnini wa president nĩ aririe na akĩra President Uhuru Kenyatta maũndũ o ta macio. Na oho mĩaka ya nahau kabere Martha Wangari wa Karũa onake nĩ akorirwo akĩra president wa hĩndĩ ĩyo ũgwĩtwo Daniel Arap Moi matiramwĩtigĩra na ona nĩ andũ agima na ndagwo nĩ gũkorwo akĩmera ũrĩa megwĩka. Koguo ti ũndũ wa mwanya mũno gũkorwo mũndũ agĩcokeria president, no nĩ ũndũ ũterĩga kuonekana gwĩciria nĩkĩo andũ aingĩ mamakĩte. No nake president nĩ aragĩire mweke wa kũmacokeria, na ũndũ ũmwe aramerire nĩ atĩ nĩ aramenya ũrĩa areka na arauga we ti mũrĩu na ti mũgũrũki na maũndũ mangĩ. Reke tũigue ũrĩa president arakorirwo agĩcokia. Na mimi nataka niseme hivi, sikizeni my friends, na kila mtu ajiheshimu na ajielewe. Mimi siombewi ruhusa mahali popote Kenya. Mimi ni rais wa Jamhuri ya Kenya. And I will go any place and I will do everything as the President of the Republic of Kenya. And I am not going to ask for permission from anybody, whoever you are. President araugire ona gũthiĩ atĩa kana atĩa gũtirĩ mũndũ ũngĩmwĩra kũrĩa angĩthiĩ na kana nĩ arabatara rũtha rwake. No Gachagua augĩte kĩrĩma nĩ kĩnyitanu na gũtirĩ ũndũ ũngĩũka uge wake ũkorwo ũgĩkarario. No mũthenya ũmwe thutha wacio bunge nĩ rakorirwo ĩkĩoya mathaa maingĩ mũno kwarĩrĩria Gachagua na atongoria angĩ arĩ hamwe na minister wa ũkinyanĩria Mheshimiwa Kabogo nĩ makoretwo makĩaria na makiuga ona gũtuĩka mũng'ethanĩro wĩna rũtha rwa kwaria, mĩario ĩyo ndĩronanagia gĩtĩo, na makauga ona angĩkorwo President William Ruto daraheo gĩtĩo ta mũndũ gĩturwa gĩake nĩ kĩagĩrĩire gũkorwo gĩkĩheo. Reke tũigue mĩario ya Mheshimiwa Kabogo na Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa. Even if you do not like William Ruto as a person, you must respect the office he holds. And that office is given to him by us, Kenyans, including yourselves. He is not president of a society, of a community. It is the presidency, the president of the Republic of Kenya. What I heard yesterday was just type of bigotry. Somebody even pretending he can lecture the president and pretending he's the one now to allow the president to speak to the people of Mount Kenya. And I am glad the president aptly answered him by telling him he does not require the permission of anybody. Haya, nĩ ndiũĩ we mwĩroreri kana nĩ ũrona president nĩ araririe wega kana nĩ arahĩtirie, Gachagua nĩ araririe wega kana nĩ arahĩtirie, na kana Methu nĩ araririe wega kana nĩ arahĩtirie. No makĩria ya mau mothe kana mareranire ma ũrĩa gũikarĩte. O kiumia-inĩ gĩkĩ hena ũndũ ũngĩ ũrahanĩkire, na onokorwo ũrahanĩkire kũraihu na mũciĩ, tharĩkĩra ya mũtongoria ũyũ etagwo Godfrey Osotsi, nĩ senator wa kũrĩa mwena wa Western, na aratharĩkĩirwo nĩ nyanake na arahũrwo mũno nginya arakorwo agĩthiĩ thibitarĩ. No kĩũria kĩrĩa aingĩ maroria nĩ angĩkorwo mũtongoria wa gĩkĩro gĩkĩ no akorwo handũ akĩnyua cai atharĩkĩrwo nĩ nyanake na ahũrwo rĩ, bũrũri ũyũ ũrathiĩ kũ? Mũndũ tawe kana mũndũ taniĩ rĩ, tũngĩgĩkwo atĩa? Ũguo nĩguo kiumia gĩkĩ gĩkoretwo. No kairĩtu getagwo Wanjikũ wa Mwĩhaki nĩ gakoragwo gagĩtũharĩrĩria mbica iria tũkoragwo tũkĩrora ũrĩa kiumia gĩkoretwo gĩkĩhana, na ndĩrenda tũkorwo tũgĩcokia maitho maitũ harĩ amwe a atongoria arĩa makoretwo magĩikanĩria ciugo, na tũigue thandĩ kana tuone thandĩ ciao ũrĩa ikoretwo igĩcarĩka. Wathiaga tũkenete tugacoka tukenete rũgendo rwitũ rwarĩ rwega. Sijabadilika, bado ni yule John Methu wa zamani. Si mimi ni mzee? Mzee aongee asiongee? Mimi naonanga mbali na hii macho yangu kubwa. Wewe ukipigiwa kura na uwe umeenda retire, tafadhali heshimu wa Kenya, waendelee mbele. Atida makijariria kuutania kihiki yao. Mbona ukai kama wa rais wastaafu wengine? Mlijua namna gani? How do you know? Tueleze tu tuelewe. Ndio ni ndire no tati ni gutire gitende na sharia. No tutigete kirarengi kwendia musinga tugure thimbu. Nikamwambia Kasongo kwanza akachukua maji akakunywa. Zidio. Simuliona? Musikubali alale.
Msikubali alale. Huyu Kasongo nilimsomea, alikunywa maji chupa 16. Yaani unafikiri kuna watu wanaweza kufikiria kwamba watanipigia kelele kidogo ati niwachane na watu ambao wamenifanya nikakuwa rais, niwachane na hawa? Kwani mnafikiri mimi ni wazimu? Let me tell you Kasongo, wewe hujui sisi. The fact tulikupatia kura unafikiria wewe unatujua. In fact you think you are one of us. You are not. Hata next year tutakunyorosha. Hata hii madharau tutakunyorosha. Hata unipige, hata univuruge, hata ufanye nini mheshimiwa Kwenya. Kwani senator hapa? Haya, hewe maundu mere ndaigua hau. Wa mbere ni mundu ungedia mucinga agure thimbo, na wa keri ni cuba. Ndiramenya nu urataraga, nu uranyuaga mai maigana atia, na kana no kakara. Haya, thimu ya kiumia giki irauga mucaria ungi ndamwagaga, mucaria ungi ndamwagaga. Ndiramenya gatagate ka mwena uyu na mwena uyu wote ti nu uracaria ungi, no mucaria ungi ri Gikuyu augire ndamwagaga. Ngirora ndumiriri cigana ona iria mututumeire, hena muthuri uretwo Kagecu Githendu arerwo ageithio ni Gacugi between, na ni ngwihoka ni akiamukira ngeithi icio. Hena mwanake witagwo Frank uruta wira na Red Cross arauga ati arerwo ni muciari wake ati ndangikoma atonete thande cia kiumia ni wega ni undu wa gutunyitirira. Oho nake mundu gwitwo Sir Nixon Ndugire akauga ati ithuĩ turenda maendeleo na gwikirirwo rami, mau nimo maundu maria arenda, no akauga thayo nyumba thayo. Tugithie na mbere, hena muthuri ugwitwo Gicinga wa Mukuru-ini akauga kiumia giki kirari na campaign nduru muno, niguo arauga woni cio niguo woni wake kuria mwena wa Mukuru-ini. Nake muthuri murata wakwa ugwitwo ekuria mwena wa Naikuru akanjira ati maya maundu uria maregariura turamahe o maitho. Akauga ati arerorera na andu aitu magikania ciugo uria maraikania. No akauga ni Mwai wa nyina wa Njeri ekuria White House mwena wa Naikuru, na arauga marerorera na mutumia wake ugwitwo Suzy Njoki na kairitu kao getagwo Luizana Waturi. Mugie no tuko mwega na uririkane ni njitagwo Martin Munene na mutauri na njira ya ciiko etagwo Stanley Kenyanjui, na guku tukuririkanagia mundu wa bata, mundu wa goro, mundu mwagiriru akoragwo ahuana tawe no gitiriha ni njui nyongo wa thama mitambo-ini sana, na ugire mamietereire kuma thaa 1 tondu ni kumenyaga maundu ni maingi, miguu ni mihiu na thande no gucarika. Wambui wa Macharia ni mugakorwo nake rucio na ranjira no ratwirorera, kugwa hari ari onake aigue ageithikite sana. Gia no tukumwega.